Amaritwa njĩtagwo Jacinta Nyokabi, ndĩ mũikari wa thoko ya Kiambu, Gatĩri Market, na tũrutaga wĩra wa gũthiĩ gũteithia ciana mĩciĩ home. Tuthiaga handũ na no tũkũrie wewe hau we ũratwĩonera, tũkoragwo twĩ nawe kana tũtarĩ nawe. Nĩ tũkwenda tũteithie ciana ici tondũ ciana ici nĩ citũ, nĩ tũthiangĩte na no tũgũthianga, no tũrahoya Ngai mũndũ ũrĩa wĩna ũhoti kana ona ũrĩa wĩna ciringi ciake 50 ũrĩa ũngĩ 5 tũkanyitana tũgatwarĩra ciana ici cia kĩndũ gĩa kũrĩa. Ta ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa COVID mena moritũ maingĩ mũno maragerera tondũ matirĩ na gĩa kũhe ciana icio, koguo nĩ maramũkaĩra inyuĩ mwĩna kũu. Tumekuwa tukishiriki katika hii program ya kutembelea watoto mayatima katika children's homes tofauti, na huu ni mwaka wetu wa 3 kwanza tukifanya jambo hili different children homes. Tulianza mwaka wa 2019 tukaenda Limuru Children's Home, 2020 tulienda Mogra Children's Home, na kutoka pale juu ya COVID hatukuweza. Tulienda tena tu December and this year March uko Goshen. Tumekuwa tukijaribu kufikia hizi children's homes, kusaidia tu kwa ile njia tutaweza ya kuwapatia chakula ya kukula, kulingana vile wafadhili wamekuwa wakiwa wachache sana juu economy imekuwa tight. To work in our society na tutagira wira guku Kiambu County. No muthe tucerirwo ni ageni kuma group itagwo Upendo. Ndukenete muno ni undu wa uria mokite makahota kuonia ciana ici wendo, na ihinda riria twina rio ria COVID-19 rikoto ihinda iritu muno na ihinda ria Kenya ngima, na ni twi ciana iria cia children's home ni citiganeirio na grupu nyingĩ iria cikoragwo cigĩteithia na igĩtũma ũteithio wao kwĩ children's homes ta corporates na ciana iria sponsored rĩngĩ nginya macukuru-inĩ nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ mararemwo nginya nĩ gũcithomithia. I'm the director of Morning Star Children's Home in Kiambu, na ningetaka kusema one of our biggest challenges ya COVID-19 imekuwa mambo ya masomo. Juu ina children's home ile kitu yenye ya maana yenye tunaweza pea watoto ni education, lakini wakati huu wa COVID imekuwa ngumu sana juu umeitisho fees after fees after fees after fees, hata natetea mpaka wazazi wengine juu inakuwa so difficult. So many kids, even we can see even on the news, unakuta mpaka watoto wana faint kwa mashule juu hawana chakula nyumbani. So ningeomba tafadhali serikali hii tafadhali ituone huruma, especially sisi wenye tuko na children's homes, at least tupewe discount.